Gĩkeno kĩa arĩmi bũrũri-inĩ kiumanĩte na itua rĩa igoti inene rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga rĩa gũteanĩrio kwa mũbango wa marĩhi ma ĩmwe kwa ĩmwe wendia-inĩ wa kahũa thutha wao kũhotana cira-inĩ ũyũ. Agĩtũgĩria itua rĩrĩ, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte arĩmi matiakuruhanirio mũbango-inĩ ũyũ harĩ ũngania wa mawoni. Icio ciatuĩka andũ marĩvagwo ta cia mathũkũma kana cia mathoroko, mbeca ici itigateithia mũndũ, na mbeca ici gũtũmĩrwo gũtingĩtũteithia. Na njuge atĩrĩrĩ, ta rĩu andũ a mwena wa Central Kenya maproducer akavua 71%, na nĩndarĩcĩte ici ĩno kuuga atĩrĩrĩ, rĩrĩa mambĩirie kuga marenda gwĩka public participation, mathire kaunti igĩrĩ, ĩmwe nĩ Machakos. Justice ni oneka, Kenya justice ni koretwo indikirietwe oppressive muno ebinde nene. Ithue njanji na uga wega ati gute public participation yekirwe, gute mataratara ya buthiro kwa capital market, mero moke kuria turi magakawa tondu matitutethagia kurima. Gĩtarĩ ũrĩa ũkoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũregana na mũbango ũyũ augĩte warĩ wa kũraga thaiti cia arĩmi hamwe na bengi iria makombaga mbeca. No ndameraga nkona manda gwĩka public participation, you cannot isolate Kĩrĩnyaga, nĩketha mũke mwaranĩrie na arĩmi, nĩketha mũge kana megwĩtĩkĩra kũrĩvagwo mbeca ũguo, nĩ ũndũ mbeca icio ciarĩva ũguo, andũ mathiaga gwa cooperative makoya ndawa cia kũvuvĩra kavua, makathiĩ gwa cooperative makoya kinya mbeca, makaneo kinya advance cia gũtwara ciana thukuru. Angĩ mena marũni ta Fortune Sacco na Bingwa Sacco, na mbeca ciao nĩ ũndũ igeragĩra kũu makathi magĩtinagio rũĩ. Kenya mamenye nĩ bũrũri ũna democracy na nĩ wabĩtũkirie katiba njerũ, koguo ũhoro wa gũkandamica mũrĩmi, kwona freedom ya kwĩyaria na kwona freedom ya kũni property. Ithuĩ tũrĩ arĩmi a kahũa nĩthuĩ ene property, rĩu tũkwenda kũrutĩra atongoria na mware tũthurĩte matigecirie gũkama na thara witũ, tũretindĩkire goti-inĩ twika gũte mũtongoria tũnyitĩte njara. Rĩu nĩ ahinyĩrĩirie thirikari gũkuruhania arĩmi mbere ya mathundũrĩte mawatho sekta-inĩ ĩno gũtigĩrĩra arĩmi marĩ na uge harĩ kahũa kao. Bataraica kavua gaitũ kambĩria kũrĩvwo ta mathũkũma, ona bataraica matikavota kuoya gwa cooperative, na nĩ ũndũ watho nĩ clear ũkauga percentage ĩrĩa yagĩrĩirwo gũtũmĩrwo ya kũrun cooperatives. Niĩ ingĩ-support thiĩ na cooperatives citũ, ta rĩu Gĩcũgũ has very strong cooperatives, Kĩrĩnyaga has very strong Kĩrĩnyaga Central has very strong cooperatives, Dia has very strong cooperative. Koguo tũtikauga atĩ nĩ ũndũ cooperative igĩrĩ ciarĩ na thĩna. Arĩmi a kahũa matongoretio nĩ Mũgo wa Gĩkombe magĩtũgĩria itua rĩrĩ maugĩte nĩ ũhotani kũrĩ arĩmi a kahũa. Public participation akorwo nĩ gwĩko, kaunti ici ira produce 71% ya kahũa ga Kenya, ici cia Mount Kenya ta Murang'a, Kĩrĩnyaga, Meru, Nyeri, Embu. Public participation iko kũndũ kahũa kambĩirie kũrĩmwo tene, na public participation as much as gũtirĩ watho wayo nĩ ĩrĩ thresholds. At least out of the 30 counties ndũngĩthiĩ wĩke public participation in 2 counties na uge nĩ mwagĩa na kĩvonia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.